Mwirore witu apira TV twakunyita ugeni oringi mitembo ine itu na twambe tugukeithie na ngethi cia mwaka mweru happy new year nitwacokeria mitembo ine itu thutha wa gukorwo na thiguku nene na irari njega na tura enjoy makiria ni twenda gukunyita ugeni ringi thiini wa mitembo itu nigetha tucokereria na tabarira itu ya utheri wa kabari tuthote kuthie na mbere na kumenya maundu maria kana ageni aitu maturetereete thiini wa mitembo ine itu Woko utheri wa kabari mutaboini wa Pillar TV. Tukumenyithie mwiroreri witu ungitukwo ni tabarira ino no utunyite kubitukira Facebook Live, YouTube no utubitukire utheri wa kabari na no ututigire ndumiriri yaku theini wa mitambo itu kana theini wa gajira ya kawaru 0798673426 0798673426 No tutigire ndumiriri yaku ngubi hau no thie kuria YouTube like share comment and subscribe theini wa mitambo itu utheri wa kabari and na kuria Twitter twekuo utukore @tv_pillar tunyitega no tutigire ndumiriri yaku ya na ni gutukinyira theini wa mitambo itu kana studio itu nitugeneretwo ni ageni ngurani ngurani mwaka uyu mweru nituradhimitwo twina ageni matugeneire theini wa mitambo itu ni ngenda gugutwara imwe kwa imwe theini wa studio na nigetha tumenyane na ageni aria matugeneire theini wa mitambo itu karibu sana nigetha eroreri makumenye menye kuria umite na nigetha tuhote guthie na mbere na tabarira itu karibu thank you sana mwiroreri wa Pillar TV ndetagwo Ibrahimu Kububa Yesu Kristo ni muhonokia thiini wa ngoro yakwa nyumbite mwena wa Sagana kundu gwitagwo Kahiro ni ndi mukenu nonda guka thiini wa Pillar TV na thiini wa mwaka uyu mweru turamwendithire maundu mega tugithi na mbere na gucira uhoro uria famili cingirugamo wega thiini wa miturire itu mwathani aramwika wega karibuni sana mwiroreri wa Pillar TV thank you ni wega mwiroreri wa Pillar TV na ni njitagwo Veronica Waithira wa Ndegwa ni honokete na ngenda Jesu nyumite kuria Mwea pali cia gathigiriri ni ndirakena ni tondu ngai kunginyaniria gukorwo ndi ho mwaka-ini umwe mweru na ni ndetekia mwathani ni egutorathima tugithie hamwe gutereta guku studio wega mwiroreri na ni njitagwo James Mugo wa Kimotho na Kristo ni mwathani ni ngoro yakwa ni nyumite kuria Kimbimbi kuria ndagwetete last time na ni turakena tondu mwathani atuvite mwaka mweru koguo mwiroreri wa mukeithie na ngethi cia mwaka mweru happy new year na ngwire ni wega ni tondu wa gukorwo itunes thiini wa Pillar TV na makiria ukirumirira kibindi giitu kia utheri wa kabari na twina witikia ati mwaka ona uyu kwina maundu meru tukwariria maria megututeithia o vamwe ona makiria tukiaria uhoro wa ugima na ukinyaniri kwa micii itu thank you tucokerie ngatho mwiroreri witu wa Pillar TV ni undu wa gutucagura na nigetha turehe utheri thiini wa micii itu thiini wa kanitha gwitu ona thiini wa bururi witu amukira ngatho citu nitunyihirirwo na nituraigua tunyibikite ni undu wa gutucagura ithui utheri wa kabari na nigetha tugukinyire riu muthenya wa muthi ayogeni aitu mena tabarira mwaki mwaki iria mamureheire sama wa kihiko na theini wa thimu itu ya mwaka uyu iraririria uhoro wa awesome family na riu ageni aitu ni meharirie muthenya wa muthi na nigetha maturehere sama wa kihiko kiu gikinyaniru karibuni sana ageni aitu nigetha mutumenyithie kihiko kiu gikinyaniru ni kiriku na mutumenyithie kihiko ni ki tondu kwina mwiretu wi haria areciria theini kuingira kihiko na ni arariguo kihiko i kihiko ni ki riu ageni aitu muigue mwi free guku mugitwariria mugituhe ndumiriri ikinyire ageni aitu kana eroreri aitu uhoro wa sama wa kihiko na kihiko gikinyaniru karibu sana bwana Kimotho nigetha tuhe sama wa kihiko na kihiko giki gikinyaniru ni kiriku na kihiko ni ki ni undu wa muyuthi ucio kana mundu ucio wi hau nja arenda kuingira theini wa kihiko karibu thank you Pauline ni wega ni tondu wa gukorwo na mathina makwa ri uhoro wa kihiko na kihiko gikinyaniru ria turarora uhoro wa kihiko turona unu ndumanite nanga tondu ni ngai umwene waritire uhoro wa kihiko rä a ngai ombire må ndå må rå me nä onie nä wega ndagaikare wika na tå ngä rwa kä rä kana å rä nä tå kuona ngai nä onire nä wega omba må ndå må rå me emå retere må ndå akå må teithä rä ria na tå ngä rora thä inä wa kä rä kanä ro nä tå kuona å horo wa kä biko tumanätie na ithuä kumanätie na ngai na nä kä tå rona ngai nä abotire kå reta abotire kuma må ndå må rå me agä coka akä må mbä ra må tumia na nä getha
undo wa kibiko ukinyaniri kuda turi wa uboro wa kibiko ukinyaniri turari uboro wa umbi wa ngai uboro wa muthuri akaretwa mutumia ne ngai makatuka kintu kimwe na from there tukajaribu uboro wa kibiko ku kibiko kibiko ni mubango wa ngai ne tondu ngai ni okire na isu ni akukate ya uboro na uboro wa andu eri kuikarania kuda turari uboro wa kibiko turari uboro wa muthuri na mutumia turari uboro wa maundu maria mangi gucimangi ni no tumetri biko bitan tondu kibiko kira kya mane kira kimete ku kuinga kuku bro ni ngiro na bro makuga kibiko kibiko ni bro wa mubango cio ngai muthuri akanyitanwa na mutumia mubangi kuri wa njuria ari ati bro wa tukiariri bro wa sama wa kibiko na ndira na kona ati sama wa kibiko i withi ni mubango ni cio ngai na sama wa kibiko ngiro na ndira ati riri urumania na bro wa gukoro ni muimbo bite ngai thini wa kibiko kyani tondu original ngai ne wokire no boro andu kuku ne ga obiki oge kebiko kige na sama kige na sama no involvement ya ngai they no obiki uriku then ni ga kige no na sama makiria ni kire na involvement ya we mwene mu we ngai ya gutwite the mutongori wa family kana the head of the family na we mutumia then twana twoka kwage ngwatanire no nyitanire ucio ukagia sama mwega thini wa kibiko kuguo sama mwega wa kibiko wonekanaga riria kugia ngwataniro katikatika muthuri mutumia na twana turia ngai amabete neno eretwa old sam family niki tukirora old sam family turona na giguno tugire ni family ino kinyaniru ino kinyaniru na rata tugo borwa family ino kinyaniru na torora ngiria mandiko maria maratuve thimu ni marona ni borwa tungura tarudini wa sam 133 kwa yafu timu imete trona ikikari yoro wa gukoro wa atini umu mwega ndiya ndo mikari te meki ndugiki kuku tukona urusa tukikari yoro wa gukinyanira kwa hapa amerika na urusa mwi ni kuga kuino yoro wa gukoro wa the three the parts si hapa mbere ni ya mtoi hapa mwi akara ni muthuri mutumia na siana ni marako pariti na makwa magi ndugiki kimwe tosa kwa tora thini wa the new testament kana thini wa marwa ya dikino ni poro thini wa korosai tukona ura tuna watu mutumia ni abati kwa tikira muthuri na ke muthuri na abati kuenda mutumia wake na sisi anani abati kuku tukona the tukiali ya porwa family kinyaniru kana ke kogi kinyaniru tuna ni pastoration ya o mundu othe ura wita withiro ni family kuku porwa kinyanira na family kinyaniru ni rabatara o mundu othe akwa kipuri party na makiria kurara maundu maria maragirira thiini wa mucii munyitanire mwi kindu kimwe riu Veronica ni twarikia kumenya family ni ki na ni twamirikia kumenya family no nginyaniru ni iriku riu kihiko ni tukwaritie uhoro wa sama wa kihiko na riu tondu ni twarikia kumenya family ni ndui family ni gatagati ka muthuri na mutumia turia kirikaniro kiugite na ni twamenya family nginyaniru ni gukorwo andu maikare me nyumba imwe maiguanite toria mandiko mangai marauga thini wa thaburi na korosai ciana thikira cia aciari na mwaciari mwende atumia mwende athuri athuri na nyumwende atumia riu ndie kana wina kaundu kangi kagikoroka kirete sama undu ucio ngituma mundu eriririe gukorwa githie kihikoine undu ucio ngituma mundu utete kirigiro gya kihiko akorwa akienda kwiriria kuthie kihikoine ndie kana uturehere kaundu kena sama we tumenye sama uyu rero ni uriku tusa miona ithi tuigwe ni wega muno Colin no nyende kungero go brother uga haha undu ambere ni twete kadiria ati kihiko ni ngai akiambiriirie koguo ni undu twakorire wikuo no undu ucio umite kwi ngai koguo ni undu mwega na ni undu wisama tondu undu wothe wambiriirio ni ngai ngai ambagiriria undu mwega na tungirora Genesis igire kuma muhari wa 18 ni turona ngai ndekire ati oki undu uguo gwiciriria ni after kumba mundu na kumurora no akiona njamba no ndina iganira akimehe indo ciothe mimera thi yothe akimiumba no rora njamba akionere ona ihoru akigeria kumiumbira nginya nyamu akimira ciete maritwa igicitua maritwa ciothe na gukiaga nyomo ne moya mukeniririe koguo ngai ni kurora rorire akiona atiri mundu we gutura na ihoru nginya ri mundu ndabati guikare thikirite koguo kindu kiambere akiuga atiri no nginya ndimumbire mundu wa kumuninira ihoru na kuninira mundu ihoru ni kumukenagia e mundu agaikaraga akenete nyanjoke ndimumbire mundu wa kumuteithagiriria na to wa kumuteithagiriria mundu maganireire koguo ni ta kuuga ati kihiko ni getha kigie sama ni undu no nginya ngai akorwa ingireire tondu ngai ni we angikohota gukuhe mundu uria mwaganireiro tondu ngai ni we atui na ngai ni wamenyaga atiriri kimutho ni kiwe nakio na ni hongienda guteithiririo ni wamenyaga atiriri Pauline
niki ni ha ukinyaneire na ni ha ungienda gutaithiririo na nikio ngai wona gwatu kuhikanio arehaga mutumia ena kindu giake kia mwanya na muthuri ena kindu giake kia mwanya akamenya ndo wona nda matukania nimegutuika kindu kigima koguo aga kanuthu ka mutumia kanuthu ka muthuri mareho hamu magatuika kindu kigima koguo kindu kia mbere kihiko kire gitumaga kigie sama ni kumenya ati thimu kana undu wabata muno kuhikania ni kunina na ihoru ni uhoro wa guteithaniriria no uhoro cio wa guikaraga kuyuranagiriria he mundu uri unge kire hari urona takinyandite ugekatia ukaiyuririria ati wona mutumia kihiuka ku nje ohete suka ona utarite irio kaiguo kuhuna itondu ni uraiguo ngoro yaku icanja muke nikio kihiko kigiaga sama Thank you muno mwiroriri witu riu gikukurero thiini wa studio itu muthuri okaga na kindu gitegikinyaniru mutumia agoka nake na kindu gitegikinyaniru ciothe cianyitithanio igathondeka kindu gikinyaniru studio itu twina mugeni ungi utugeneire arathie na mbere na gutuhe sama wa kihiko riu no wega tuthie na mbere na kuigua sama uyu wa kihiko tondu riu no twende na ni twendete na eroreria itu ni tui ni mwendete kihiko kiega riu eroreria itu ni magwetereire makienda kuigua sama wa kihiko niri kugutagiriria mundu gukorwo kihiko-ini ni undu uriku ucio utumaga mundu igwa guikara oku atige kucoka kwao na akigwa guikare kihiko-ini karibu thank you sana madam Pauline turari uhoro wa sama wa kihiko na tui sama ni kindu ki murio ni kindu onawe mahinda maria haraihu nakio ni urakimisi urakimisi gukiria na urakimisi gukiona riu thiini wa sama wa kihiko twambe tuge utugwa wa madam auga tukorogo tumbito tutema kinyaneru muthuri tumu kinyaneru na kamwiri tumu kinyaneru na kenga ya kona ndo aye mangi koro me kindu kimwe kindu kino ikoro ki wholesome kindu ikiuri ye kigana ni tiwe ga na mai mahinda mane kindu ya go kigana ni tiwe ga ni tukona ni ikoro ikiyurirwo na kiyurirwo hau ni tukona kwina maundu mekuo ciana ni sikuoneka kwina maundu manene mekuo magithina mbere thini wa kiko giki kya muthuri na mutumia kugu muthenya wa muthe na mahinda maya turugo horwa sama wa kihiko ni kira we utari mwenzako ena kio ni kira ni itari mwenzangu ena kio riu no tuge kwina kundu uthiaga ukona kwina kundu uthiaga ringi mta kwira mbore thamba hena handu tangikinyira riu handu tangikinyira ni ho ukwira you have best okay agukinyire ni getha wendo ukoro ugithina mbere wina sama kwina kore bongo tikagiri ati uthwe na ningothwe nigetha wendo yuke ati ayo ndugu mu mahinda maria urona yua partner kiu nikyo gikeno kira mwathani akuhete tondu thini ivu kira genesis otugo twero ni turona jambe no yari na ivo na mahinda maria hiro a compliment mundu le maganiro nake jambe no ni yake ni muno kugo thini wa kihiko no nginya mwathani atuyuririre na mahinda maria atuyurira ni nikyo gukorwo na gikeno thini wa musii na thini wa family rukuguo mwathani atuhete mwathani augite na agokoro kwina umbi wa muthuri na mutumia mai kwina a lot of theology iko theology juru muno ati ukona anake ni maraiki anake aryangi of which ti undu mwega tondu mwana kai ke mwana ke uriungi gutiri no thi wana mbere wiko a mwathani atira tiriri go and proclaim kana thiei na muciarane muthi mwege twana ko maina mara twana muthuri nya ike muthuri uri ungi gutire twana tukugio na kihiko gitikora na sama maina mara wana ti mutumia nya ikira mutumia uri ungi gutina procreation ko rwako gya ciana ko gu kihiko ki gitikora kina sama ko kihiko kira kina sama ni kira mwathani ordained thino wa ibuku ria Genesis ati muthuri na mutumia maikaranie me kindu kimwe na maikaranie me kindu kimwe ni ko gukorwo kwina that wholesome na ni wega mwiroreri wa Pira TV na nakenire twara meku tuko tukibanya tiri wholesome ino irogatia nigetha uthie uhikanie ri ni moroto riku uyu winaguo thiini wa muturire waku thiini wa kihiko gyaku ni future iriku ino winayo koguo ukiingira thiini wa kihiko no nginya ukorwo na future ndugathi kuhikania tondu anake aria angi ni mahikanitie anake marikari aku ni mahikanitie ndukahikanie ni undu wa pressure no hikania tondu ina future na mahinda maria ukuhikania tondu ina future kihiko giaku ni gukorwo kina sama na ni uraikenerera koguo mahinda maya twikuo ni wega kihiko gitu gikorwo kina sama hau utakinyanire ni mwathani akumbie mumuteithia ni getha mukinyanire na maundu ma family yaku makorwo mena kirathimo na mathie o mena gikeno mwirare witu thua na nie nguthue no turathie na mbere na kubigua ni ageni aria matugeneire thiini wa mitambo itu ya Pira TV na thiini wa tabarira itu ya utheri wa kavari
Turathiĩ na mbere na kũmenyithia ũhoro wa cama wa kĩhiko. No ngwĩciragia ũhoro wa cama wa kĩhiko ngeciria. Cama wa kĩhiko nĩ nogire nĩ kũhũra nguo mũthuri, ngona ngĩre kamũirĩtu na harĩa, nĩgetha goke kahũrire nguo, nĩ ndĩrenda gwĩtwo baba, ndĩrenda ũhangĩire kana kumbe cama wa kĩhiko ti kana, ti kũhũrĩrwo nguo. Cama wa kĩhiko ti gũciarĩrwo na gatiganĩrio. Cama wa kĩhiko nĩ gũikara mwĩroreri, mwĩ hamwe, ta ũrĩa Ngai augĩte thĩinĩ wa maandĩko make. Kuona mũthuri arĩ na kĩeha, mũtumia ateho, Ngai akĩona nĩ wega na nĩ kwagĩrĩire amũmbĩre mũmũteithia. No tũrathiĩ na mbere na tabarĩra itũ, tũgũthiĩ gũkunda tũmaĩ na nĩgetha tũcokererie thĩinĩ wa mĩtambo itũ. Thank you. Mwĩroreri witũ nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ itũ ya Pillar TV. Tabarĩra nĩ ũtheri wa kabari na nĩ rungu rwa cama wa kĩhiko. Na ageni aitũ ndĩmũnyite ũgeni o rĩngĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩrĩa tũrathiĩ nayo ya cama wa kĩhiko. Eroreri arĩa mamenye cama wa kĩhiko, nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria ũcio arenda kũingĩra kĩhiko-inĩ, kana ũcio ũkuĩte ngoro nĩ ũndũ wa kuona kĩhiko gĩtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, kana ũcio ũtarĩ ũreciria ũhoro wakĩo agĩikarĩte mũno nginya akanjia gũthethũkĩrwo nĩ andũ ao. Tũmenyithie cama wa kĩhiko nĩgetha agĩkĩre maũndũ maya na ihenya. Karibuni sana, ndĩmũnyite ũgeni o rĩngĩ. Thiĩ na mbere na gũtũhe cama wa kĩhiko, na mũkĩririkanaga ũhoro wa bamĩrĩ nginyanĩru nĩ irĩkũ. Bado tũkĩthiĩ na mbere na kwĩra mwĩroreri ũhoro wa cama wa kĩhiko. Karibu Veronica, nĩgetha ũtũhe cama wa kĩhiko. Anake aya nĩ marenda kũhikania, na mĩaka nĩ ĩthire, no mende kũmenya cama wa kĩhiko, nĩgetha makĩmenye nĩ atĩa. No ũtwĩre kana we nĩ ũhikĩte, kana ca, nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ no akore na nĩ atha inde na jenda. Mwĩrai no wega ũgĩtwĩre kana we nĩ ũkĩhikĩte, kana nĩ ũiguĩte cama ũyũ, nĩgetha tũkĩmenye. Nĩ wega mũno, nĩ wega mũno Pauline. Kinjuge nĩ ma ndĩ mũhiku mĩaka mĩingĩ mũno, koguo ngĩaria ũhoro wa cama wa kĩhiko, ndĩraria kĩndũ kĩrĩa ngoretwo ndĩ thĩinĩ wakĩo, na njĩraga andũ ũhiki wĩ mũrĩo, na wĩ cama mũno mũno mũno. No ũhiki ũgĩaga cama mũno makĩria, na ũkinyanagĩra mũno makĩria o mũndũ amenya harĩa agĩbatiĩ gũthakĩra he hake. O ta ũrĩa wonaga timu ya mũbira, we ũngĩthakĩra harĩa he haku, gũtirĩ hĩndĩ mũkorania na mũndũ. Gũtikoima rendi kandi thĩinĩ wa kĩharo, ona kana kuma yellow kĩ. No kandi icio ciumaga rĩrĩa rĩngĩ ũrakorwo thire gũthakĩra harĩa hatarĩ haku. No wĩ kĩhiko-inĩ as long as ũgũikara raini ĩrĩa ĩ yaku, nake mũthee nake aikare raini ĩrĩa ĩ yake, gũtirĩ kĩndũ gĩ cama ta ũguo. Koguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo na bata mũno nĩgetha kĩhiko gĩkinyanĩre na kĩgĩe cama nĩ kũ understand atĩrĩrĩ, we wĩ mũtumia rĩ, nĩ atĩa ũbatiĩ gwĩka? Nĩ ha ũbatiĩ kũrũgamĩra? We wĩ mũthuri rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũbatiĩ gũprepare irĩkũ, nĩgetha kĩhiko gĩkĩ gĩkinyanĩre na kĩgĩe na cama? Na tondũ maandĩko nĩmo matũheaga, tugaga maandĩko nĩmo gatiba itũ. Okorwo wĩ mũthuri wĩ mwĩre wega, we mũthuri wĩra ũrĩa ũhetwo no kwendaga mũtumia. Ndũgetindi ũkĩginya na gwĩka maũndũ maingĩ, o kũmwenda tu. Warĩkia kũmwenda, nake mũtumia agatuĩka submissive, kĩhiko gĩgakinyane. No rĩmwe ũkoraga tũgĩka vice versa, mũtumia handũ ha kwenda mũthuri, mũtumia handũ ha gũtuĩka submissive nĩ endire mũthuri mũno, nake mũthuri handũ ha kwenda mũtumia agatuĩka submissive kĩ, kĩhiko gĩkaga cama. Koguo ũngĩkorwo kĩhiko nĩ gĩkũgĩa cama, mũndũ athakĩre harĩa he hake. Okorwo wĩ mũthuri, ongerera wendo biũ, ongerera wothe ũrĩa ũngĩhota, ona kachumbari, ona roiko, nginya wendo ũcio ũigue nĩ wagĩa cama biũ. Na warĩkia gwĩka ũguo, na ndũkũbatara kuga gwathĩkĩrwo, iminjĩtĩre mũtumia angĩendwo, ndahotaga kwĩrigĩrĩria gũkorwo submissive, tondũ wendo nĩguo ũhehenjaga maũndũ mothe. Koguo ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno rĩ, mũndũ nĩ amenya atĩrĩ, niĩ mbatiĩ gwĩka atĩa, niĩ mbatiĩ gũthakĩra ha, kĩhiko kĩu gĩgũkinyanĩra na kĩgĩe cama. Na o ta ũguo mũroitho aitũ ekugaga, ũtarĩ gwaku ũkaiguaga hai mathaa marĩ ikinya rĩu inũke gwaku, ĩ nĩ ũndũ wa kĩrera kĩrĩa gĩ kũndũ kũrĩkũ, gĩ kũndũ kũu. Thank you. Rĩu mũroitho aitũ Kĩmotho, naigua mũndũ athakĩre rĩniĩ rĩa ĩ yake. Njĩ kana we nĩ ũkĩingĩrĩte rĩniĩ ĩyo ũgĩtũhe experience banini. Nĩtwaigua Veronica nĩ aikarĩte na ti tũmĩaka tũnini, tũmĩaka tũingĩ we. Ona no twende kũigua cama ũyũ kana nĩ ũgĩũcamĩte. Tũkĩigue kana nĩ ũthakĩrĩte rĩniĩ ĩrĩa ĩ yaku, kana ũkwĩra mwĩroreri atĩa. Wega. Ngwĩciria ndereti nĩ itũ ĩna ũritũ, na nĩ wega ũguo tũrathiĩ, tondũ tũrarĩria ũndũ ũrĩa main thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Tondũ rĩrĩa Ngai atũmba, kana rĩrĩa Ngai atũmbire, the moment wambia kũbomwa thĩinĩ wa nda ya mũciari, Ngai nĩ amenyaga harĩa ũkarĩkĩrĩria. Na koguo rĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa cama wa ũhiki, kana
sama waki bikoi gai niyo menyagati kimono akamu komplimenti na mundu liku na niki tulaka tukuga ati sama waki biko karena sama wakoro wina kibiko kira kiagi rigei wabagiria wea tulari yukoro wa mudhuri na mutumia na watuki tuluga ati mudhuri ya kamenya pati yake na mutumia na kamenya pati yake ni paso na dina family na mwidhiri waki biko miaka mingi we anadege mitarani ikumina kendo wabu ikumine kukuo kona ni kaundu yani kedi ini nani kaundu nyonete na niki ya yukoro wa samoa waki biko kumana na the experience ina dina yonayana nyonete ni hati uvaro hama ni hati mudhuri kwe marumari akaro wakienda na haka mutumia kwe marumari akaro wakienda na haka wadoka mwenye kete kumbenya ni hati mudhuri kwe natumoro tuloto tumaka edo mutumia haka makiria na tungu tuwa kama tuga hati hati mutumia lero asabumiti kana ewe ane kwe mudhuri mutumia kero veane kwe mudhuri na haka mudhuri edo mutumia hake anwana mati kira marumuri maro reta marumuri mm-hmm. Ni tondo kindu kira mukuri endaga muno thini wa family ni uboro ucio wa kwa appreciate akor ani akakorwa ati mutumia yani ni arekwa to mundu uri arabatara ni mutumia wake ite gukorwa ati ni arenda ka undu fulani na mutumia ande na shughuli andarenda kumenya no uboro mani ati ra muthuri ekirwa to boundu tu arabatara aka appreciate to mundu to ni areka akirwa thank you woka na kanyamwa kwa ni thank you au kana ni ndio kalingire muno gu ukamubaririe ga to mundu tu to kwa appreciate to ma muthuri igual kira niko kire kono kiruga ati submit ku mutumi ati kwa macho kurora tumoro tra mudu si arenda na ni geda mukinyanije na rile mutumi ya kogo tuge du de ada wira ut mudu si kwa akenda mutumi yo sena jira nene na ni kira na we ndo uroka after na ku ko na mutumi ya ni endo ni de mudu wake ku ko tu ko na sama sama wake bi koi o ka kare ya mutumi ari ya rais wiro ya pati kurta dinwa family kana dino mudhuri wake naka mudhuri ona to marutu si akona yes uri ke bati kurangi kaka gieta na to rathi ni wa vale to tugire goro wa kumbo mudhuri ra ombiru are to ndi sio the yare teiro utike ndi gabukeni na re are gai ombira mutumi yake mureta akenje kuona kindu kiega akenje kuona akije kuga ni nyama sia nyama sia kwa u akena kindu kiega kya mukeni iria gikata akenje kutia present na nipo tona makinyitanira na from there tukona ru mundu ko Adam ni ambi ko pre party yake na kamu na ke ni ambi ko pre party yake no kona ru kibiko kimi kyaga ru ni kyaga sama ku to kona kuina uboro wa kumenya ati mutumia no ginyigia ekore kuga ke kiruga na kamu dhuri o era bara bagire ni geda bagira sama ru ke kyaga wa gire then kuina maundu mundu rangu na mabata mundu thini wa kibiko one gai ke tumba automobile ni geda mudhuri akatubia akatuma mutumia gwega na kimutumia akatuma mudhuri yake yake igwe rakwa gire kogwo riria turagio boro wa samani ati no nginyigia mudhuri erutanirie gutuma mutumia yake gwega na kimutumia erutanirie nigetha mudhuri gwega kimutumia yake ati kikinyalire kana kugenda sama undu wake eri ni ati no nginyigia no matuke fiji tondu samani gwo ukaga riria wona ati usiye this is mine uno wako ni anye ndete na ndemu ndete kuko twatika andu wa kinyaniru na andu mena faithful to give me data na kuro tugire ni ho kikumudu okay okay ga kuko kamwe wake ku weta muzuri na kumtumia gatika ru undu maundu masi matumaka kibiko kigena sama mwe new error aito mundu athakire bare be bake yes ndaigo kwira kaundu keho katuma kiko kigie sama muthuri kuigwa wega mutumia kuigwa wega arena mwirore riringi arenda kuria ni kuigwa wega atia ni kuigwa wega atia ni na no twende kumenya kuma kuri eroreri ageni aitu ni kuigwa wega atia ku gugutuma muthuri uyu akiende mutumia makiria bona kububa no rende utarie mwiroreri wire mwiroreri riu ni kuigwa wega atia ni maundu mariko maya megutuma mutumia aigwe wega aigwe gisama ekihikoini ni undu riku uyu muthuri egutuma aigwe wega ni uriku cio mwiroreri witu wa Pillar TV ni de ikarete muno thini wa kihiko na wakorwo kwina undu wandi tuhagira ni mahinda mana ndahikanagia riu hindi o wiririnda na noagia mutumia ndaliga watirire ninga mwita babe ninga mwita hani marito mosi mari maritu no maina mara ndaingire thini wa kihiko
Maria tu mungkin orang macam orang di mana kan? Nego dek korang kan? Nenje tani le. Niki, tondo kehiko, gaya sama. Kehiko niki ya kan? Ada mata hikan ni terkini dek mereka kehiko niki ya kan? Tondo mahinda Maria uye demono, mahinda Maria uye demono. Mutumi aku ni okan naga kuira. Niki kira aku dengar masih sudah. Siu gon jaga si kau mati nua kanu gake. Nasi gon itu si kau kira dengar naga utak kau dina ambere namu tulire. Kehiko ni kira apa endo? Especially adikiri, especially anak maratu orang tu nyawa muda di muka pira TV. Kuku nu ada tu dikira kehikannya. Nah, ni kira kehiko kehiko korok pina sama. Non kini korok ina mesia mega, mesia mega, na mesia makinnya ni. Mahinda mana wah di gua aku. Mesia aku makro ni mega. Mesia ni mesia mega, na mesia mahariri. Kuku kita mutumi aku turut teratur ya. Mahinda mana dia yang ke arah arah kitchen yang ada juga, orang ada yang mau tadi diri kurga, nak kemana kita tu lembu, tu aku mudah berang koro. Namahinda Maya siapa siapa suka sukur, asyik ada terasa sebagai siapa sukur, lekai tu menyeru mana. Tuan demi sih dia mega ni memegang tu macam hikup kena sama. Mahinda mana ya, mau ada bedroom, aku tu aku tak negri, aku tu aku kata siapa buat dinas sukur, asa, aku tu aku kuga dekui nadi na asa. Mahinda mana ya, orang pia kena orang mati na, hen hara magun okor macam lelio. Tuan rumah hinda mana mahu dikuariri orang pesa orang madina kuliah oleh ini. Messi dan mahu switch off. Messi dan mahu mudah mahu switch off. Kau gua orang samoa kiko ni ukur tena ute ponekana. Di noa mahu minta mahu. No di noa mahu terima mudah. Nongnya tu kau tu na light Messi dan mega. Ati ahan orang jago dikuariri orang yo. Na tu orang jago dikuariri orang yo. Na wana kau di nama bangkosio nama siro semua. Kiko gitu ni kiko logama nama orang muda ni mereka kira. Kau kiko ni kira, kiko ni sama. Na sama oyo wana kanaga. Mahinda mana wakinya gua aku, oka hebeli omega. Mahinda mana wakinya gua aku, okero tu mau tu ega. Mahinda mana wakinya gua aku, mau koro mau kita ikan deria. Nega sama orang muda mau sama mau koro mau kira. Mahinda mana 21st century, muduri gua dekira mutumia wake. Don't tweak Alessa husband. Muduri, utai dia mutumi awak ke orang gua. It does not make you to be Alessa husband. Muduri, mereka tu mau terang mutumi awak angkeka. It does not make you to be Alessa husband. No, nego, kira hakui. Nega tak mau rumah mana mak orang macam ni. Kau kan orang juga kiko ke sama, nak kiko ni kira. Kau kalau mesti nak kiko, mesti nak ambil nak kau entah. Mesti nak ambil nak wake nak mau rumah mana kiri de. Nega tak kini ada mata le marahika. Matro katanya nak kiko. Mana ikhul kiko ni kira. Kiko ke sama. Kau anda mahikannya, negara sama udina berukuran kau nekana di nomor terdewa mundu. Eh ni, gimana dia orang kata ka mundu apa tiap kali dia siuria iria, ira musina angkorovaria, makai dia bedroom. Nenek kau betul kira gengnya itu ada matu teri, ada di nomor kita boy itu, wa unda erotif bovega, wa kona ni dia kame senjura ande kiri itu, wa kura ni siuria, iri orang ikhui itu nak kau ucai kiario. Eh, sama sih ane muega, nene muega gengnya itu. Nyondo aku di nak beri nak utamanya di horo asama wa kehiko. Veronica, orang ikut kehiko ke unikiega. Orang ni dia dah kau mera mera dari kehiko unikiega. Orang ni dia ku kehiko unikiega. Nasama wa kehiko ni ukur aku muega mono. Ingkar aku, nige donawe wigwe, orang tu igwe aga. Veronica, tadi nak beri nak mera mera dari horo asama wa kehikoi. Nau kira mutumio yu, muega aku dia kiriya kira gitulah kemu sinaga koro. Ya kuria ka message kare aroni ega people kuria WhatsApp kana kuria Facebook tau niho ega kana nikame gutenga andu gagukikara kuria ciuria riu ni wega umenyithia mwiroreri nigetha tutigagitwarenga higa kuria gitandaini ni wega muno wega muno Madam Pauline ekinjuge undu mu ungenageria na kihiko kana nie kira gitumaga kirathime ngoro yakwa muno ni uthukurira mundu aheago certificate gutari urathoma unge mundu ambaga guthoma hende graduation iguo gekatia Nolo kehiko hea kwa certificate yutali uradhoma. Olinde kwero ni wakualify. Kwa ugo ni ondo kora kwa mura adhime ni engai. Na otogo mura idio ito atuera. We wale kia kwa ingira kwa u. Uete kira tu kwere kere liya kwe muadhani. Ngai niko dinambira kwa nageria maundo masyo maange mode. Undole onge nagia ni ate mba imbo ine etu tahariri yewega vio. Ole wapati kuhikara. Taru ni ene nyonaga ingidhoma dimo mirongo ya tatunemwe. E nyonagia mutumia nkathaneta kugate. Tondo hende siyo da mutu leo otura atura. Niweka kukora weka galisajika na kumenyate. No nyende kutuika mutu ulingala. Ingihota kumenyate. Ugadhi mbande kwa inyo karo hale ingihota kwekate. Leu ni indaro adimo dhate wanu ni nyonaga tere mutumia nkatha ikara gate. Mwe mutumie na kio. Nemutumie ndaga muthuri wake nemutumie okiragatani agathikuruta mawira make kogo niwega kumenya atiriri thini wake hiko
nigetha kigie samana kiagirire mutumia ni awakorago ki na nikio igwire gukirwa ati mutumia kirimwa kaga nyumba na mokoma no mutumia muge akaga nyumba na mokomake no kirimu ni kumomora kimomoraga kogu thaini wa muci kwagirira na muci kugia sama mutumia ni ki muno na gukira muthuri na nie ninjitikitie ati gutire muthuri muge mokoine ma mutumia na ndenda kwira atumia ati mena hinya wa kurugamia mici yao mena hinya wa gutuma mici yao egie sama na mena hinya wa gutuma mici yao ituike ya kwagirira tondu mutumia ena powers ciothe cia gutuma muci wake wagirire no nyenda ithothe tuthome thimo 31 tuthi tuthome ogu no na twetikira gutuika atumia ngatha ndukaigua mbara thaini wa muci ndukaigua ngui na ndukaigua haro na mici itwe kwagirira na ituike ya gukinyanira ni thengiu muno mwari wa ithe witu tugucokerie ngatho mwiroreri witu wa Pillar TV tabarira itu ya utheri wa kabari rungu rwa sama wa kihiko ni undu wa gutucagura na nigetha tugute gukwariria na gugukinyira ngatho cia mwanya riu eroreri aitu riu ni mutwira kwaheri na riu tondu riu tuge hindi ingi ni turionana na eroreri aitu na riu ageni aitu ni wega ũkĩtũme ndũmĩrĩri yaku ya ngeithi na ũgĩkinyĩre andũ erĩ atatũ tũkĩrĩkagĩrĩria tabarĩra itũ. Nĩ wega mũrori witũ wa Pillar TV rĩu kwĩna andũ mekũrĩa nja makazĩte mũno no wee na handũ ndĩrathomaga ngaigua Simba mũkari pia uti wa mimba koguo wĩna mũjaciri kũu nja kerĩ kũrekeria ngoro yaku nĩgetha kũmplimento nĩ Mwathani. Njuge njĩtagwo Ibrahimu Kububa witũ nĩ kũrĩa Kahĩro tutungataga na Reverend Stanley Gatwai mwetu nake mahinda maya kwa St. James Cairo na angika uko wa Pillar TV ni andomira na angeithi na mutumia wako nake nina wakariuki kana Susan Kenywa na angene kudumeta na angeithi anzira toa kinya wa Pillar TV tukeithie areruri ma Pillar TV kogo tuwe ni mweke mwega mutuhete tutinambe na kuthikiriria na kwirorera Pillar TV tondu hana hamisi itu ikurugama barikiwe ni sana. Ni wega moro ithe witu otole ngugite njitagwo Veronica Waithera wa Ndegwa nyumite okuria gathigiriri parish rungurwa mutungatirie tagwo Susan Ningare niwe tutungataga nake na kwa ihinda riri ndi muruto okuria muruto wa Bible okuria St. Andrews Kambare na ningenete ona nitondo wa mweke uyu njuge nitugothie na mbere kwaririria uhoro uyu ni ndaigwa tote na hia tondu he na maundu maingi muno tungibatara gutwaririria na mbere na ni ndiretekia ati mici ni kwagirira na ni ndiretekia mici ni kugia sama na arĩa mataingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhiko nĩ mekũigua kũnyotera ũndũ ũyũ na nĩ mekũwenda na wona twatwarana maũndũ mothe no marĩtuĩka ma kwagĩrĩra. Nĩ wega mwĩrori witũ nĩ njĩtagwo James Mugo wa Kĩmũtho na ngakena nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa Pillar TV thĩinĩ wa kĩbindi gitũ kĩa ũtheri wa kabari. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo wa gũtwaranĩte na ithuĩ na no wega gũkorwo tũtwaranĩte na ithuĩ wĩra na arĩa angĩ ũmere mekeroragĩra nĩ tondũ rĩrĩa tũragithĩtwo ici cia maũndũ ma mĩciĩ na ũrĩa tũbatiĩ gũikara na ũrĩa tũbatiĩ gũteithania ũndũ ũcio nĩ wa mwanya ũguo rĩrĩa mabinda marĩa wona taibu nĩ wega ũkabutia ũrĩa ũngĩ ũkamwĩra rore na ũndũ ũcio nĩ ũgĩtuĩkaga gũtua kĩrathimo kũrĩ ithuĩ ithuothe. Niĩ njuge nĩ wandetire ngeithi cia mwaka mwerũ kũrĩ mwĩroreri na njuge no wega ngĩkĩithia mũtumia wakwa ũrĩa tũikara nake etagwo Rosemary twana twakwa na arĩa tũtungataga na gũkũ ũrĩa thĩinĩ wa parish ya Kimbimbi kũu nĩkuo ndungataga na rĩu twĩna mũtungatĩri mwerũ ũrĩa etagwo Brinda na nĩ tũrakena nĩ tondũ ũrĩa akoretwo araingĩra thĩinĩ wa ũtungata njoke njuge no wega mwaka ũyũ mwerũ tũgeria kũrora ihiko citũ na nĩgetha ithiĩ na mbere gũkinyanĩra tũkĩanjia mwaka mwerũ tũgeria kũrora kũrĩa tũngĩkorekti na tweka ũguo ngai nĩ egũtũrathima na gũtuĩka wega twarĩkire. Mwĩroreri witũ wa Pillar TV tũgũcokerie ngatho ingĩ cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũcagũra. Tabania wanyu njĩtagwo Pauline Mbogo ngahonoka na ngenda Mwathani kuma nĩ kũrĩa St. Mary's Mũgumo na nĩ nyumire na ngeithi cia andũ aingĩ kũrĩa St. Mary's Mũgumo ndĩmendithĩrie mwaka mwerũ wĩna kĩrathimo na mwaka mwerũ mwega marathimwo nĩ Ngai na ndũme ngeithi ciakwa gwĩ kanitha wa St. Mary's kũrĩa Kagio makinyĩrwo nĩ ngeithi ciakwa na makĩria kũrĩ Reverend Kezia na kũrĩ Binti Helen makinyĩrwo nĩ ngeithi ciakwa na nĩndĩmwendete mũno andũ a Kagio nĩndĩmwendete na makĩria eroreri kũrĩa mũrĩ inyuothe aitũ a Pillar TV tũmwendithĩrie mwaka mwerũ wĩ mwega na ningĩ wĩna kĩrathimo. Ithuĩ tũrĩ arutwo kuma kũrĩa Kabare Yoronjiko College na nyendithĩrie students ciothe cia Kabare mahinda mega
kwata hindi no mare hariri ya nitodo wa guso kire la thukuru ine tomo menyithia intake ya January no irathia na mbere kuria Kabare kuria tuofaka courses nyingi kuina secretario kuina food and beverage kuina theological college nyoko rutwo goro wa gutwika mundu mukinyaniru theini wa utungatoyo na makiri na kosi nyingi kuria gwitu Kabare mirango ni mihingure na theme itwikoragwo he who calls you is faithful and will do it mugiana mwaka mweru mwega wina kirathimo thank you.